Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV hwaino wa muthenya wa umuthe ni thaa 3 cia utuko na niho tukurehagira mutamburuko wa mohoro ngehoka muthenya waku wa Jumamothi ni uma mwega muno makiria na angikorwo ni mahingo uratiriha muthenya waku ngehoka ni ihinda riega riakwa na nie ngorwo ngikumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira muthenya wa umuthe no mbere ndaya njitikirie twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Atongoria kiuteti kuma gicigo-ini gia gatagati wa bururi guthie na mbere na kwarira mitaratara ya kunyitithania muingi wa gicigo giki mbere ya githurano kia mwaka ukite. Andu eri gukua mwena wa Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga na ni thutha wa mwaki munene gucina nyumba ciao cia guikara. Kama hii stima ingeanguka barabarani, ingeachiwa iendelee namna hiyo barabara ingefungwa au kungekuwa namna gani? Aikari itura ria Kiandu tukugumirwo ni minyamariko thutha wao gukorwo matari na thitima kwa ihinda iraya. Nao mothe thiini wa tabarira itu ya muthia ya maria maturigiceirie turamurika gikundi kimwe kiria kirigitaga nyamu cia githaka riria ciagurario. Na gikuririkanie thiini wa mutaratara uyu wothe no ukorwo kiaraniria hamwe nanie kuhitukira njira citu ciothe wambiriria haria ha Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gishimo Joseph kana gwa 21182 iyo ni namba ya ethemethi ona kana Twitter @Kameme TV @Gishimo Joseph 1 tukorwo tukiaraniria ho njira muthenya waku watinda atia na watinda ku umuthe mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaku wa Muthoni niwe tugukorwo tugiteithania nake thiini wa mutaratara uyu anda kunyita ugeni o ringi. Tukambiriria ni ati mogaruruku manene ni matanyitwo kuhanika kiama-ini kia Jubilee kiumia twerekeire na ni kuringana na mubunge wa Kieni Kanini Kega na akiaria gicigo-ini giake kia ubunge gia Kieni Kanini ni augire ati matua ma gwika mogaruruku kiama-ini giki marakinyanirio hingo ya mucemanio na bunge a kiama giki kuma gitero-ini gia gatagati wa bururi muthenya wa ira magithiaga na mbere na watongoria matiganite kuma gitero giki gia gatagati wa bururi no mathiete na mbere na kwarira mitaratara ya kunyitithania muingi wa gicigo giki. Wa kiama kia Jubilee kuhotwo ithurano nini cia Kiamba njondo mwe na ithurano cia wadi ya Ruriĩ riu hatiri rutanganja mogaruruku manene ni matanyitwo kuhanika kiama-ini giki. Kuringana na mubunge wa Kieni Kanini Kega mogaruruku maya mahota gukanirirwo kiumia twerekeire ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta merio yake gioka muthenya umwe tu thutha mucemanio wa abunge a kiama kia Jubilee thingira-ini wa iregi muthenya wa ira getha tukorwo tukirora muno maundu maria makoretwo makihanika kuma riria turari githurano kuria Kiamba na turathie wa mbere turari gukungwira ushindi uria tuonire kundu gwitwa Muguga na wakeri tucoke ona tugicokerie Ngai ngatho na tucokerie party leader witu ngatho ni uria tunyitiriire kundu gwitagwo Kiamba na gicoka itunyitirira kuria Muguga. Atongoria mwa kiama kia Jubilee makoretwo makihinyiriria mwandiki munene wa kiama giki Raphael Tuju na munini wa muikariri giti David Murathe meyeherie thutha wa Jubilee guconorwo ithurano-ini nini cia ubunge na wadi githagathago kingi kiri ndugamano gatagati ka Uhuru na munini wake William Ruto. Nyumba ya naingira nyoka mundu arithanaga na nyoka hariere ukaringa mutwe ukaruta nja ugathie na mbere guikara nyumba no ndungicina nyumba yaku atito ni raingirire ciura iria cire Jubilee nicio tugwethana cio haria mari kona-ini tucoke tumere tucingate nja ona tukuraga ni kuingata kiura ni kumakio kimakagio ikauma no ugathie na mbere guikara nyumba no ndungiura nyumba yaku atito ni kuraingirire kiura. Maya makihanikaga speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi no athiete na mbere kwihurira ndebe agetha kunyitwo mbaru hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. You've given huge or enormous resources to manage on behalf of the people. Remember, first requirement is to be accountable. Be transparent in how you go about your decision making. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga kanitha-ini wa ACK Kirugwea
Mũturi aigĩte ũtongoria wake nĩ wa waragania na wa kũramata indo cia mũingĩ hatarĩ na ungumania. We need to be role models so that the resources that we are given opportunity at some particular time are not wasted or used for personal aggrandizements. The Speaker, my brother Muturi, I've had an opportunity of listening to you and staying with you. And Church, I can assure you that Muturi is a great leader. He's one who has respect for all. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua nĩ orĩtie aikia a kura kuma Mount Kenya gũthũrima na kinyi arĩa maranyotera gĩturwa gĩa president. And I keep telling him, my brother, your dreams are valid. Let Kenya have a rich menu of candidates. Let us not be limited in our choices of who should be the next president of the Republic of Kenya. Hata kama iko wengine wanataka kuja wakuje, menu ipanuke kabisa. Kila mtu atoe sera zake, tuweze kuchagua yule atafaidi Kenya. So keep going and we'll be there to support you. Kũngĩ nakuo amemba a kĩama kĩa ANC kuma Mount Kenya nĩ mahĩtũkĩtie Musalia Mudavadi nĩwe makanyita mbaru ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 makiuga arĩ na kĩoneki kĩega gĩa bũrũri ũyũ. We have resolved to mobilize all possible resources to campaign for our presidential candidate, who is Musalia Mudavadi. Akiamũkĩra itua rĩrĩ Mudavadi oigĩte we ndaracoka na thutha na no mũhaka agakorwo irebe-inĩ. Nataka niwaambie ile safari ANC linituma kusema kwamba wanataka niwe kwa debe. Hiyo safari ANC haijaniambia nibadilisha. Kwa hivyo tuko kwa barabara kulingana na mkataba ambao ulitoka kwa Amani Council. Wakasema tunataka usimame upeperushe bendera yetu. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ũrĩa ũteti wa tinda ũmũthĩ na tũtaumĩte ciĩgiĩ ũteti, nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte atĩ rĩu marĩ na ihinda rĩa kũrutĩra Akenya wĩra na ũnĩ thutha wa mũtaratara wa BBI ũteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko. Akĩaria hingo ya igongona rĩa mathiko ma Senator Plegei kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto ningĩ nĩ augire atĩ mũtaratara wa BBI ũrarĩ wa kĩhĩngĩca kĩnene harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Mimi nataka niwaeleze wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi kwa sababu mimi I am busy. Mimi niko na kazi ya muhimu ya kushughulikia vile tutapanga mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya tukianzia chini. Hiyo taratibu ndio mimi niko busy nikifanya, nikitafuta wale tunaweza kushirikiana na wao, nikipanga vile tutakuwa na chama ambayo itatusaidia kusukuma hiyo agenda. Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale wengine, mutanisamehe kwa sababu I may not be available to engage with you on matters sharing positions and sharing power and who has security and who doesn't have security, because I believe that before we discuss our positions as leaders, we must first have a plan on how to create jobs for millions of young people. Sure, na munini wa President William Ruto. Tũgĩthiĩ na mbere,
Frigishani ya gucaria arutwo aria mekire kigeranio gĩa KCPE mwaka wa 2020 na matire maraingira thiini wa kirathi gĩa form 1 no irathie na mbere muthenya wa umuthi. Minister wa githomo Professor George Magoha ekuhunguraga icagi cia Kibira urondomwe na Mukuru kwa Rubeni. Arutwo atandatũ ni mahithukirio matũra-inĩ maya na gutwarwo thukuru-inĩ ngũrani kuria matanyĩtwo gukorwo magithie na mbere na mathomo hatari gatithio na une thutha wa thirikari kũiyũkia ngarama yao yothe ya mathomo. Ngina wa Ndurwa atinda akiurura hamwe na Professor George Magoha. Firigisheni ya gucaria arutwo aria matari maraingira kirathi gĩa form 1 umuthi yambĩrĩirie gĩcagi-inĩ gĩa Kibira gũkũ Nairobi. Minister wa githomo George Magoha niwe utongoririe mihang'o ĩno agĩtuĩkania kuma kona imwe ya gĩcagi gĩkĩ nginyagia ĩrĩa ĩngĩ nyũmba kwa nyũmba kũrĩa guothe kũrĩ na arutwo matari maraingira thukuru. Harĩ arutwo aria mahithukirio gũkũ nĩ Stacy Auma ũrĩa wegwatĩire marks 347 no aciari makiaga uhoti wa kumutwara thukuru kũrĩa etĩtwo. Tulikuwa tuko hapa kwa mlango tukichangamka na hii mambo ya corona, pia kazi haikuwa, so hatungeweza ku raise pesa ya kumpeleka shule, so we're still struggling to find out anaweza fika shule. Firigisheni eno oho ikihithuria Rose Ouma uria thengia ya gukorwo agũrĩirwo indo ciothe cia thukuru ithe ndarĩ ona mbeca cia kumuingiria thukuru. Ameibo kusomesha mtoto lakini ni vile tu sasa mambo ilinipeleka chini. Tukienda na yeye kwa shule sasa achukuliwe huko. Next week utapanga vile utalipa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kufanya. So funga virago twende. Airetu aya eri matwarirwo thukuru-inĩ wa Moi Girls kuria mamukirirwo na gutugwo na indo ciothe iria marabatara kwambĩrĩria mathomo. This one we are going to provide scholarship for her because she deserves the scholarship. The other one we have rescued from Kianda. I'm told the family is able. We have come with the father who has affirmed to the principal that he will have a paying schedule because he had a calamity. They lost one of their members. I would like to study in Oxford University in USA. Then I would like to be a doctor in future. I am happy about coming to school and I would like to join Nairobi University and I would like to be a pilot when I grow up. Muruto oge umwe kuma ogũkũ Kibira nake atwarirwo thukuru-inĩ wa anake wa Upper Hill. Gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru kwa Njenga, Yvonne Mwende na Anastasia Mwende matwarirwo thukuru-inĩ wa airetu wa Embakasi, rĩrĩ nake Elvis Nyaga atwarirwo thukuru-inĩ wa anake wa Ofafa Jericho. The way they have been received here, they'll get a scholarship that will cater for boarding, including personal effects like pads and what have you, and the scholarship will be for 4 years. Kaunti ya Nairobi ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ 100 kĩa wandĩkithia wa arutwo a form 1. Magoha akiuga firigisheni no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia kiumia gĩũkĩte. Nginyagia rĩu no kaunti 10 tu ciandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa woyani wa arutwo a form 1. Kaunti ingĩ 20 nacio ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 95 na thirikari yugĩte mĩhang'o ĩno ndĩrarũgama nginyagia kaunti ciothe ihingie gĩcunjĩ kĩa 100. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Riboti ĩyo njĩtĩkĩrie tũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria watindako na wĩ mwena ũrĩkũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo ũranyandĩkĩra njĩra citũ ciothe nĩ hingũre haranĩria na niĩ menye ndirĩ woika hwainĩ wa ũmũthĩ. Twambe tũikĩrie tũguthũke thoko no tũcoke.